Leo ni leo. Rene ryo itha. Na ndahe kwa kiuki mwana ma. Ere. Ndaigwa hena andu maramuhete ta muici. Ama he. Ore wa haria murimo. Ore arakire nyumba ya ngoroba arakuire. Haria kumunyitira oguo. Nikenda kuo kugwa rekire. Tondu mwiri turathia college ndaratigire. No maundu maya. Ni aratigire. Tondu na twathie mbere ya kwa thirikari na ki. Ihoto itironeka. Egocoka rekererio. Hatua mkononi. Egocoka rekererio. Na kumukinya ngareke ngwiri. Kana ni ahetukire nitwikaranga we. Asa we, asa. Mundu urahurira thimu anjira atiriri. Haria kinyua thimu ni ngukiehera. Haria enyua thimu gu ni ngwa kura. No tondu ndaramenya kana nitumuka. We tutige ni atarakimenya ndutige. No imagine nigetha mwana wakwa ndimutware college. Ndwari kana mburi ciakwa iheu ndacihurire bei. Nigetha mwana ucio athome. Wacendirie ta bei ya gute. Ndemengo. Nie na nigathire kama my brother ri. Kathire kama my brother. Me wakwa arari form secondary. Tajira. Riu egwika na ihu kana na mwana na tondu nake ndaramenya nginya gaciara ri. Uri waguka. Tutikuraga. Uri aciari. Tuwika atia tondu ona ithu anao magiri kuerio. Ngania ni moru. Ngania ni moru. Ngania ni moru wapi? Athia hona kwa nyina ni uguo. Tukwetete ndangarite irikuteo iracunuhira cija. Mundu uri akwa nyina. Ithe taturago kuria ruiru. Ucio ni mundu unginengera muiritu. Mundu toire thingira. Taja kana ucio ni mundu unginengera muiritu. Ithe na nyina ni mekumenya megwekaga ri mugunda mekwendia. Matware ciana mataneti. Na macokie ciana cukuru. Eguthitangwo. No kamuya kamũthitangĩte reke ngwĩre please ngũmũtandĩka. Acio waku nĩ mwega tondũ rũciũ waku no ohwo. Waku nĩ ekũhithio kinya. Ũyũ waku wa secondary, ũyũ nĩ egũikio kinya ũyũ. Ũyũ wakwa ndũraka. Akoro ena kibande. Akoro ena kibande. Haku hau hena rũgano. No hena rũgano. Rũgano tondũ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ. Nĩ makaba mwana wake akĩrĩkia college ĩno ĩ. Wanyita. Akiume haha ena kaũndũ gakothi gake. Wanyita gacaũ. No arĩkie. Cukuru nĩ ekũrĩkia. No mwana bado ndio ekwamba guikara ningĩ mũciĩ. Mataneti rĩ. Ngomeno ĩrĩhe. Mahiũhio. Mũndũ eka hiũhio rĩ koguo mathomo maya kahinda kau gothe ekũhiũhio rĩ mathomo nĩ mambanĩte kũrũgama. Acoke arĩhe na kũrĩa. Rĩrĩ mbia theru na atua gwĩtia mbia wĩtie mbia. Nĩ ũretio mbia nĩguo nyina aragia. Nĩ makwendia mũgũnda. Reke twambe tũmũhutie na maya marĩaga ngima. Na mũgũnda ũcio njigua umĩte ĩno kĩmũgũnda kĩu kĩao nona mũtitũ ũrĩa wĩ mwena ũrĩa. Ũcio nĩguo ũroraga ciana citũ nĩguo atũma ciana citũ ciĩneane. Na gũcoka mwena ũyũ. Ha? Nĩ wakĩigua ũhoro ũcio. No ũrĩa ndamũrĩte nyenderie mũtĩ ũmwe. Ndaiguire anyenderia goro ma. Mũbariti ũyũ. Ũbatiĩ kuma ta mbeca cigana. Haiya, ĩno anjĩra 10. Kĩmũrie mũndũ wa itũra. Ngai. Mũnyamũ wa gũthecwo nĩ wanjĩraga 10 ũyũ. Na gũgĩkinya atĩrĩ. Nĩ aciro mũrega. Ko tũgĩthiĩra moko. Kota kĩna itema mwanake. Ũratũtangĩrĩra atĩa? Tatu cori ndĩrakĩra. Ũkĩrĩ mwega. Na ũgĩeta hinya thikũ ici ĩ. Nĩ Ngai. Ũkĩrĩ mwega. Nĩ Ngai nĩ ũtũmĩrwo wega na Kristo. Etiguo. Nikimwiranaga na wangeci. Simama pale. Sino nile au. Tulia maru. Tulia maru mwana kĩto nĩgũtũhe Ihu ya wangeci. Atĩrĩrĩ. Kawangeci na ihu. Atĩrĩrĩ reke itura. Ate wangeci kena ihu. Tia wangeci wakwa nĩ wena rĩo. Wagacaruga wakwa. Wakang'ethe. Nĩtiguo. Ĩno. No njũgũra rĩra ciana we. Niko ndari anjogo caitani ĩno. Komanada. Komanada. Dada na tumbo. Please kwĩna mwana. Na hinya ara mũndũ aramũringa akaigua ruo. Atĩrĩrĩ. Ikara hau. Turakũgũra nginya ũrĩkua. Ngai nĩ njogo wa njogo. No tũbanga. Nĩ ũkũbanga ciana citũ. Maciara tondũ nĩ wamathukirie gĩthomo. Itakĩmuma. Wene ndũrauga rĩu we. Kũranga wake ndeno tamba uciaco. Nĩ ndĩrauga. Gakomia mũtwe. Wale kwanyu kwale wacoka wathiĩ ũkagũra njogo. Ndokamia mũtwe. Rĩu njogo ici ũmũthĩ ũgũthiĩ yakũnogora naũ. Ici ũkũrĩagĩra ũ. We na tiga ũkĩbia kũrĩa. Nĩ kũrĩa. Ĩtagwo exhibit kana ndũ. Ari horo ama. Ndwarie. Nĩ ciakwa njogo. Mwana wakwa gaciara rĩ. Itakĩũĩ. Wangĩciara rĩ. Ngai ndĩtakĩũĩ niĩ. Jambi wakang'ethe. Moyo woyo. Waria. Unajua utaongea wewe? Mataya kama sasa. Tuko tware borithi. Mwakira borithi ni kĩrĩma. Kana tũgwĩtĩre mũmombu. Take tũrie. We. Kwanyu biũ mũgũnda nĩ mũnene. Mũndũ nĩ mũgaĩre mũgũnda. Tatu yatere nĩ ũkwendia mũgũnda. Tondũ wĩna taitũ. Atĩ nĩ kĩrĩu, ciana iragwo na andũ nĩguo tũrakũria. Ciana irĩkũ? Ta ciana irĩkũ? Ya ĩno. Tokĩra. Mũndũ wa gwa cibu ũyũ.
Niki. Tumureke sahi. Niki. Turagutwara. We mwacho ya atimia ya. Lewu oyo ole mwana wa Gacaru iko F4 ucio ni mwana we na uniform wakwa college wanyita Then what is niesi muthenya okenda nyitira ona mutumia ono akwa na muira ndendia polisi gana mwana ucio rike githomo oyo aramukanyirira oyo nake ri F4 gatire ketia aramukanyirira jambi hare mure mure ore wori ari wakang'ethere oyo urangwa na muitu aku atiriri urangwa na muitu aku apotigetia kwariria niko mwantikire iganyo edi tongo mwantikire iganyo haya nao ati ciana icio ni cigana Igato nicio na ni ciana cia thukuru kinya bejokire apokira niokire Ka hapo chini. nekora thiini apotige yakamia motoka kurathi no andu eriu we apotige kudia ndenda atiriri na ndikwario twarto atabaka we na nginya tureka na ndenda apotige na ndenda ciana cia cukuru ugathukia weka ireko ni ukumenya atiriri ati thirikari guko mwana wira ariku au mwana wira ariku apotigererie niko mwande na njata ya gutherema mwenda kuthukiria njata ya kwa tumia nyamasa atiriri utidia mukembe utegerithie kuria nguthiaga ni nguthiaga wira apotigererie Woi matoko sheria usichukue sheria mkononi. sasa tuko mkononi kutunga mtoto wangu memba apokoje mutumia muyote kwina miaka igana ukauge Wewe nyamaza. we nyamasa ni soso rata kwa ngesi Wewe. kaka nduga we Nyamaza. we mwana kumwona ta soso we riu ni thikiririo mwana vavo rocio ni wa iri apotige rocio ni wa iri ne twanyita airetu acio mari aveire po mari muci riu makireko umeko tiko ndiuga ati me muci ndenda ciana icio ithatu igoka rocio hara wabici-ini hakwa wanyita nawe bas we riu uri state guest Kenya na riu ile tu mara kuthoma ile ni Wewe ni kesi. ile tu mara kuthoma ile ni murigeria magenyo nuratuma mara mwana no sifo ayagu mana meneleke ndio abatige mote dikererie I have the right to be listened to I have the right dikereria utekodorathie kai aya keke kwera na uthamire ndeguthama nake neguthama othira nduguthama we Yes. uthi gotini Yes. ukore roya kageci umwandikire akwandikire very fast a warrant of arrest Yes. wakinya ri in case ndekubatara confirm anything ri just call me Right away madam. thank you mutikamake asa riu ri apothikiririe kunyitwo muthi haya Darana kana kiraoni hoyo mutikiririe mutitigane nake toringa aya mundu ndaruaga na ihiti uyu na yuti na kiga na njogu ndakwira atiriri no igwa kenda igwa kigero nigetha warrant of arrest ri ikumana thigari cigane ndekunyitwo muthi riu ucio akurara kiri wira tu cia kwa ngesi ndo ikwethomba wega igwa ndakigwa niyo ĩ ogo ni oe niramuthambirie riu na josi wakuo mwere atiriri eke gokie mende cia kuigire hygiene very important hygiene usafi hygiene wajifunze kuoga ni muturiku mwagiru mwana wa kurepestwo akoywa kateithio ni thirikari onoko nyine mwe tondu ndae nabatara mwana na thirikari ni guteithia yes Gacaru atwaro children's home mwana nateithio ni thirikari koguo ena ngoro yaku ndwendete mwana kioria ni kuri aripire are you raping you yes are you kuohwo you are rapist yes
ngiuma hau nja ri ndiramukora njetereire hau nja nie ngagire kumwira acatinie akarega ngamwira acatinie akarega riu ri gwakinyire aja hindi yo nie ndirekora gwake cifu arakorefu you rape he yes ndiwe kadha I rape kiwe kadha wewe ni rape ngereria unywaga njobi iriko ndiye ndikothia ino niyo jamba okay ino niyo jamba ikara thiki he sorry yes madam tu onko tora matoyo e niyo je yaka niko jiguaga we kile we ndikio yo we atirere mwe wona tanyina we taikara thi ni tareke gwera ni ndongeire igua we ni ndongeire igua haya we can you guys no we can you have some manners kabaita gioka ndoka kugira ki horera ro waigwa ndori atirima ni urata oyo inero kurehe buita kuniki wewe aje oyo niona mwanake ndai na giona hani oyo ndari ndire niki oyo yes sir ni turarikirie wega nigukorwo wabici in the next like an hour all right ndukiwe muci wakwa nakuo gwagituikire ta wabici ngindokagiro kiroko but that's our work thank you waigo yes madam we niwe urahe itura riri riako stress na nduri madam twarie ma angikorwo hindi ciothe jaigwa waigwa hau kai guria atiri madam chief kai niki ciriko ingiiguite yakwa we kire towe uriite mburi ndini kuigirirwo madam ni mburia ni ndonete ta mburi itu ni mburia mutumia cie wina taito exactly madam na ndirathaka nawe waigwa masikia na usinidharau kwa kuniona mimi mwanamke ni sawa heshimu kirauni yes masikia the other time ura muthuri ura wetagwo kanywa baki he ucio muthuri he watu wakina munyaka niguo uri uraria niguo muthi ngucamonete tondu kuri muiritu uri na igu muiritu kana mutumia nae madam chief twaria ma tukiaragia mai ucio ta muiritu let me tell you that trend is less than 18 years less than dakinyeti listen dakinyeti miaka 18 muiritu athia but the moment I realize that she is pregnant and it is yours ndira kuya tema mundu athia kira butuko ena kibandi tumukimia kiko 18 sio ni setup nataka kunifanya hapa hivi nikenda munyitithie we munyitithie nitangi gitekera go chief na thikuthara ukirauni giaku na ndenda ukwira atiriri ni ndienda mundu roga kuhana ta arahe uhoro ndikigweta hau ndi mukigu ndiyona mundu igotini ni abya guruthetetere ndiyona igotini ni abya guruthetetere madam chief ndithiwa timukigu ni ugwetetera ni sawa no ni ndirato ni ule waragia niwe ujuria atiri madam ni nywaga ki ni nywaga paki ai ndi nywaga ni bwana sifu na baleti gwakwa gutikaru Tukae chini. Pita huku uketi. Msonge. Nipe nafasi jana. Utakia mwiyo yabo go. Nitiretire mwanake. Karibuni sana. Asante. Nitiretire mwanake. Na nikyo ndira gutumanire. Thank you ni gutake initiative ya
na kuripoti horo uyu. Moiretu, how are you? I'm fine. Ati we form K? Day form 2. The form 2. At the form 3. Can you keep quiet? The form 2 na form 3. We na miaka igana? 16. Mundu kirabu giake. Ti kirabu giake. Oyo. Oyo kona klabu. Oyo na kirabu gia Karomaido. Kai Karomaido gikiao. Varari wangesi. Kai wangesi ari okiete oyo. Ni tutagwo wa irimu. Ti witagwo wa irimu. Ati akonguo ogo atokua. Ati Maito. To wa irimu. Oyo etagwo ati. Etagwo wa irimu. Varari kuri mundu uyu witagwo Varari. No. Ni mwari wa nyina uria mukuru. Na kayo athia kirabu kayo thia kirabu. Ai twagicamani na kirabu Madam Chief. We niwe mundu uyu. Niwe mwene nda yaku. Ai we. Ongea wewe, ongea. Ai ugotigo kwari chief. Mwacemanirie ku. Ariama. Twacemanirie tauni. Atiko. Tauni. Handu hahana atia hetagwo atia. Karomaido na house shopping center. Do ariama andu anirire. We nawe ri. Tenda ujire atiriri. Unaweza kutana mtu ushindwe si yeye. Sikiza madam. Dikiraria. Eni ni kibande kiandikitwo Varari wangesi eni ID. Na kwanza anyonirie ID oguo na athirie kinya kirabu gitagwo Karomaido uyu. Athirie kirabu gitagwo ore kutacemania Karomaido. No tacemania na kirabu. Ni wakihenio but thiini wa watho ri gutire maheni kana gutire ki. No njuri atiriri. Athanda raini ici ni atiriri. We mwana ni wa miaka ndetagwo Varari etagwo wa irimu. We ubatithitie atia? Christine wa irimu. Etagwo Christine wa irimu. Ai But riu ri angikorona ni muri undu na Varari icio ri. Runa kira kira tumama ke Madam Chief ri. Basire arete nguku na itumbi. Njuri atiriri. Njuri atiriri. Niwe ri mukoragwo muri mundu uyu ni ndangurukanie. We na we njira ni wande. Tikiri atiriri uhoro wanyu bwana Sifo. Ni kwega. How are you? Yes, atiriri jikiri atiriri. Kai twamia kwa ira ukiura. Kenya kibu kire wetwarirwo ni kwanjia kugira kiria njohona kuria ngiambatagia Riu andu kihorere pole. ni mukunja kira nyumba mukunja kira gutire mundu uragurarire. Asa no muthuri wako ni arahutirio kuguru turabatara mbeca thibitari ni kana nguma na cio kuguru kweho ni riri uria mundu oka hua haya riu wagitukoraga gatagati kondu okay thongai ni ndiguthia ino ni ojamba okay ino ni ojamba ikara thikihi sorry Yes. Madam tu ongo tora mato yoy. Ni oje ya ka ngo jiguaga. We kile we. We ndiki oyo. We. Atirere mati uwe ta nyina. We tekera thi. Ni tere kya gwera ni ndongo ira yu. We. Ni ndongo ira yu. Haya. We. Can you guys down? No. We. Can you okay ukana pita manners. Kabaita gioka. Ndoka kugira ki? Ehe, hore roro. Waigwa. Ndori atirima. Oyo. Ndio rata oyo. Inero ka kurehe buita kuniki. Wewe. Aje oyo. Niona mwana ke ndai nagiona hani. Oyo ndari. Ndire. Niki oyo. Ndwari nigutira makana ndwari. Majigirira niki. Abokire. Reke nyinuke, reke gacoka ni. Angikwa muire tu oyo. Reke thie. Angikwa muire tu oyo we la ku identify ri. How stupid can you be? Kongikoro ri mukigu kibanda kiriku. Ati we uma na mundu na ni muthiaga nake. Andu ramumenya. Nguria atiri Madam Chief. Mundu engiuka kuni kibandi gake akwire yi kibandi giakwa. Ndamuria atiri I asked her. Yes. Ngimuria reke mwana arie. Uri atuika mwana icio guo Nyenye mwana wakwa. Mwana mwana wa mundu. Huyu ni wa state. Ndareke ngwire mwana. Oyo na watu agucira. Mwana wakwa yake. Ndakwa mundu akite twacemani na gikirabu. Asikura na klabu siku. Wewe. Uga. Twacemanirie nake hau nja ya kirabu kia Wangeci riria atigite thimu utukuria yaturaga na message cia mpesa cia wira nie ngikinya hau nja akianjia kunjita Wangeci nie ngirega kwihugura toni ni ndio tinyo Wangeci ni ndire ndigite karita ita iria kwa cifuko ria wira wa
nie agioka kinyita guoko kimire ni tigana nani ndikoi ni ngoi guko itura no ndikoi uguo urari horo wa ndaimono eno ari ndaimono ajira riu urakengana ni kinani tuyini ndamira nie tiga gukunja ngoi ri ni tutuyine uguo ngimwira tinie ngimwira ni njitagwo wa irimu no anga tuhanaine na wange kibande kia wangeci wari nakio mwana na ndarutia kibande kia wangeci ndotirikia details yakio na nigukwira kariri ni ngimwira tinie ngimwira ni njitagwo wa irimu no anga tuhana to ni twiragwo ntuhanine no ni ndionaga ngimwira no anga tuhana ta tutware haha haihu ngure tiri madam ni ndirathie ndiratwarira wangeci ndiratwarira kiria thimu ngiuma ndirakora anjetereire hau nja tondu na ndinaingira kirabu ndingina hau mekagira nguo ni ndiramunengera thimu cifu ngiuma hau nja ri ndiramukora anjetereire hau nja ni ngagire kumwira acatinie akarega ngamwira acatinie akarega riu ri gwakinyire aja hindi yo ni ndirekora gwake cifu arakorefu you rape he yes we kada I rape kiwe kada wewe ni rape ngereria unywaga njobi iriko omogore oyo yani umwete jo hitu anywaga regiura oyo akinya musira sigana regiura ne ndo regiura ne njobi iriko bya tuma thukumu oyo ni anywaga regiura unywaga regiura kegi mambo kwa ni asio eno we sifo ngoja madam chief ngereria listen from both sides no listen from both sides okay na no le listen from both sides ya theini tondu ale uteketeka at the point no la vinyerio wachana don't listen my side ona point out ange siana isi no kinya mumenye aterere jori aterere madam chief kuma kuma menya madam chief mwana kibeti aliko ucio agitahika ena leo jori aterere madam chief na wajita mundu mugima ni sawa ndrori aterere kuma menya ena dai thais ne bingo report kuma menya damre ne nikire tuma goto treat rogo taranya ni ndara thine chief nekora thini tondu aliri ziwezi ko mbere ndrori aterere huyu mtoto huyu msichana huyu timuri mbele yando kaende na vinyatia wanyita atidui kaende na vinyatia mbele yando tadoneka wewe ona tokutai na hija nonsense mbele ya watu ugakuwa mwana ugatwara gwaku cionoka gutiri mundu utagikuona ukuwe nginya cibukire na hinya tathi woe cibu tuoneka andu ngi acibu ni mandu masema kugirira ati kujigirira ati mana ndiriko ati ni ruga ndireire mburi maranga ni kayaro ni njika kila kitu ithini itura riri ni mugeni wa state no kuja kiana no we no nginya I have to be listened to no nginya mongethikiriria lazima mnisikize ngoja ofisa ngoja kidogo wewe ofisa na tiko ndo madam chief sikiza hapana mikono it is very unfair it is very unfair wangeshi it is very unfair it is very unfair na mwikaga mukimenya gatirire no mugakua ira ne otagakua riuri I'm very sorry muciari niguo na nikio rigwa tuki advocate maundu kinyona macukuru-ini ciana ikoro igithoma maundu maya ma sex education nigetha mwana akakoragwo akimenya ugwati uri uriho na on also some self defense kwani ni ungepiga duru si alipewa pombe akakunywa akaleva saa ile akileva ndio sasa alienda aligirwo wedo na igwa aligirwo koringo toko aligirwo akorigire na gudikana ndiranyita guo aligirwo go na kioya ndagikati so ukoro riri ndi atiriri we ni wandikire statement akirire uguo nginya tha iria arambire gutahika uguo na gitahika ona na ihu ndari ndwandiki ona ngi mwenye ndaje tondu angikorwo ni intimidate ri no remo ni kuga so that is not a problem kwoguo you kwoguo ena ngoro yaku ndwendete mwana kioria ni kurape arapire are you raping you yes are you kwoguo
You are rapist. You are rapist. Yes. Niko we ne victim rapist ni o rapist no are rapist ni wakio thiini we akora kwa ni victim riu go gwikwa ati aruta ihurere immediately ngai riu gwikwa ati yangikua ya rapist atiriri rapist sifo atiriri uthiaga atia ona mwana ucio ri ndeo ri ena right ya gutura mwana nigikeno kwa kandi nigikeno kia mwana ucio guciarwo ena right ya gutura riu ri oru ni akona mundu wa kumuira ati nyina ri wa kuripu kana ki acha okay riu icio ri muiritu ni arabatara counseling ni thikuritwo muire wewe tikwenda ndeto icio muiritu ni arabatara counseling etigo mama yake riu ningi ataro ateithio psychologically ena thina tekera kuhana ati ni ria kuripwo ti ona tiga ihu peke yake ri ni njui ena thina muno psychologically ni mumaku kwendo kia hinya utikindu kiruta endo wa hinya eno muthuri wakwa tukenda na njenda akia hinya kai no aragire ciana torajira jaragira riu ndio hingoyo ri ingo ni undu wa maitu na kiri ni twera gwatiriri hika tondu gwitu ni ndirikana kwa twandu tuburi tuigana ona na ng'ombe niki akurehera gacaru riu bwana horo kurihagia atia kurihagia atia ko abotige na ndecio kuri kociara kugia kana riu ri atiriri mwana ucio ri ni arabatara psychological kiria na ukumutwara PGH omutwara PGH ri ni kuri thibitari ku general ne kale kamaru wangu kuhea ale ka kumurifa ku nigetha athi eco counseling eco ta counseling maita ta matano uguo nigetha kimundu giki nikiririhaga kana tondu ya eo tondu ni anda age na ni ndamurifa ri eo ari ya gofiri riu ri thikari ri uri ndatwara cero thirikari hari ndu muhitagia cero ri irandehera ki ni agura na bina ki tiga to guo acemeke ngwarerie thirikari hari ndu hitagia mwana o ndendaga mundurumi uyu ndendaga mwana mwagiru mwana wa kurepestwo akoyo akateithio ni thirikari onoko nyine mwe tondu ndai na fatana mwana na thirikari ni guteithia teithagia yes gacaru atwaro children's home mwana na teithio ni thirikari tauga atiriri ndeto ici thirikari ti gutwara maundu mugakigamia moco mugatwara straight tauga atiriri oyo mwana kenda muona nja atandehete madam children ke ngwire please atiriri matua macio muratua ri it is not 100% in the interest ya muiritu uyu muiritu tuuga ati ona riu ona oragwo riu uyu aragwo riu tondu riri tutimuragira mwana no agaturute ihu riri tutire muteithia ati gwika ati uraria ati ni kwani ndari tondu wa riri akoti uguo mumenye wa mungi mute wewe na bata muno na ihu riri we na ndurauga uria mwana eguciarwo na ekurerwo ndamba ndauga ati no counseling mwana ciaro akongithio counseling ahore mwana wateithika nake uthie ndikwenda horo wa we hii ni ofisi yangu. Can you leave the victim with me? Victim na muona yoko ndenda moire tu aikare ha yo ndio viki aikare ha aikare ha inyuthi ambai mume tukume kwa tungutwa sawa kiki mundu ndikuwa mate how are you? I know you do feel wega. I can imagine what you are going through, but the best thing ne utiwe ko therapy counseling weko counseling 5 sessions. At the end of the 5 sessions ili uketwaje nawe etigo sawa no nginya ndereige no nginya jikare nari we wana weko counseling ri matwe maku ri ona ko ndwagiryo ni gwitwe matwe you are still a minor na tondo still ali ndirona ale makurigiceirie I'm still ndiona mari in a position go ku advise wega ri first of all you want the way counseling kwanza wambe we understand no gerie kunyita few na nigetha nimeguteithia gwiciria wega sawa ena shukuru no ndejega shukuru ngeje counseling cukuru ni ubataire gwitikirio
thirikari ubataire wetikirwo thirikari ona korwo kuri na cukuru hau hakuhi yanyu ya day, you can still go there. Sawa? No andu matikwirwo. Matikwirwo na kono marimenya ri. Na nikyo ndirakwirwo di counseling nigetha psychologically ri ugerie kugea na empowerment. Sawa? Aya. How high youth? Thank you. Sawa sawa. Maundu maya some cases also could you